Kamamia. Timokenu. No akegwa bũrũri andũ ti akenu. Kamamia timokenu. Kamamia kĩrĩa kĩramũrakaria rĩ. Nĩarecirie it is time mũciĩ wake kũgĩa kĩndũ gĩtagwo democracy. No nĩaronire democracy rĩ. He has brought it to his house centuries ahead of its time. Arona ni introduce democracy tene. Arona hiyo mambo haikuji mzuri. You see, mbeca ararihirwo. Cieta kindu gito compensatory damages. Yes. We dia mawira-ini make ri. He furufu akoragwo nayo. Ici station wagon furufu ri atene. Iria nyumu taruru niru. Yes. KRK. Iyo ni atene. Atene. Eno yakorwo na Sami Muraya. Yakorwo na Teo. Furufu. Iria nyumu. Yes. You know Volvo safety ratings ya Volvo now more than they are very high. Actually, Twika is one of the safest vehicles in the world. Yes. Unia kina ro furu. No ni rwake hurukite. Ni wega kuthie into a vegetative stage. Ndio wagi wake. Waseji. Yes. But as a twist of fate, already atu akuhutari. Oyo tere? Terere. Yes. O kamera. Kai akauria bura terere o kamera. Yes. He cira atu arete tene muno kuria gwacega kibathi. Advocate. Ediko? Advocate. Yes. Ahanyetwo ni Ngari. Ngari yake thukiire bara. Akahanywo ni ki? Ni Ngari. Yes. No Ngari ya muhanyari. By some godly, you know, law. Ndiatinanirie nake. No guthiathi? Yathire. Yes. Ni agecuire KWS. Yes. Akiona mwaka arihwo ki? Mahanya. Mahanya ma Ngari. Riu ciro cio no ikarite. And after around 13 years, finally, nĩarakĩhũrĩirwo thimũ kuma kũrĩa gwa ceke wa Kĩbathi na arakĩrwo cira nĩ ũrahotanirwo na agĩre ceki indo nĩ iraumire. Yes. Agĩkinya kũrĩa kwa wakiri ceke Kĩbathi arakĩneo ceki yake na ti ya mbeca nini tondũ anairwo 608,200. Lebia jaga matandatu ni mega. Yes. Yeni. Kuragĩtuĩka rarĩa gũthwo mau ici ingĩ nĩ accrued benefits. Yes. And interest. Yes. Arakĩgua tondũ mbeca ici rĩ nĩ atemeteire mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ ekũengage family eke kĩndũ gĩtagwo public participation. Yes. Mavoti mbeca ici cikũhũthĩka na what community project. Etie gikaro ya public participation gwake. Nara float suggestion yake kuri ki? Kuri family. The stakeholders. Yes. Anyitite mi. Na mutumia atuĩka very excited. Arauga muthuri ucio wake ri ni umwe wa harĩ ki? Harĩ igana. Na nĩ kĩonereria kĩega mũno rũgongo rwa kwao cũi. Uria family ibati gũkorwo ikĩrana affairs. Yes. Ona akĩruta ũira kanithari nĩ araugire nĩ mĩciĩ mĩingĩ mbeca ta icio iria itekuota nĩ cigana nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte cia kĩũgitĩri cithiaga ikanangwo nacio nĩ mbũrĩri. Na hiki rĩu nĩ ngĩonete Ngai mucio ũrĩkũ mucio wakwa. Yes. Gĩikaro kĩragĩcetwo ciana iragĩtwo nĩ waihĩnji igĩrĩ na mũirĩtu ũmwe ũrigitaga ciana pediatrician. Yes. Maragĩikara thĩ. Of course akĩhingũra mũcemanio arakĩheana the agenda of the meeting. Yes. Aigua kwĩ mbeca rĩ wega nĩ ndahanyirwo nĩ Ngari na ũndũ ũcio niĩ ndariganĩrwo tondũ kwaheha nĩ njuga kaũndũ kau kekatia karurumũka. Nĩ mũĩ wega yahanyire kĩande na ĩkĩnũma gũtũ hanini gĩcere kĩmwe.
bakono mukiririkane ndathondekeirwo kwa muvia ndikura kumire mbeca cia marehi mandu ndio cianya mwino yake agithaka ndirakiuga nĩ ta baba wanyu rĩ njĩke ũndũ itarĩ ndeka ndĩmũrie inyuĩ tondũ rĩu mũtikĩrĩ ihĩnini na twana tũirĩtu tũnini rĩ mũrĩ andũ agima nĩgetha ona ndĩkĩmũthime hakiri cianyu cikinyĩte kĩu agimarĩte nginya agua niĩ mbere ndaya nĩ ndĩcirĩtie ũndũ ũrĩa ngwamba gwĩka nacio mũtanahe mawoni manyu ngwamba ndĩmũhe makwa njoke njigue manyu mbeca icio imwe nĩ ici mũrarĩa thaa ici ũguo nĩ cianjĩtie kũhũthĩka mũciĩ ũyũ nĩtũire ngũkũ gwĩke ihũ gĩake kĩamathambirie ngũkũ wacigũra tondũ wanyu o mbeca-inĩ irĩkũ mbeca-inĩ ici rĩu thaa ici nĩmũbatiĩ kweheria inyanya rĩrĩ igũrũ na no ndĩragĩcokeirie ngatho na mbaroci ciganona nĩarabatĩte gĩtugĩ ndĩrarĩ gĩtugĩ na ndĩrakĩigĩrĩrĩria karabati no ndĩtanukaga mũno arakĩũria ithuĩ twĩ sawa bia okay gwĩcia ndande nĩciarĩaga mũno nyambe njuge as your eldest son ndĩmũkenu you are setting a very good precedence gũkũ show Yenis and Violence na ngwĩciria ũndũ ũyũ nĩ ũkwĩmithĩtwo mũno nĩ athuri a itũra tondũ nĩ tuonaga some retrogressive homes iria cia this kind of settings cigakorwo ciĩna maũndũ haywire na hogwash na you know eventually magatuĩka detrimental koguo nĩ tũrĩ akenurani that's my you know my contribution today nawe akadia juge ucio thia na marori juge ona rio cia nĩ rĩega muthe ciana itiana na nĩ wega ũguo no mbere yo ona tũngiuma tũiguanĩte tũgayane rĩ nĩ twaiguana ũndũ ũcio we nĩ ũrathiũru nĩ ũreciria ta mũndũ ũtarakũria bũrũri na nĩ ũranunga njohi ũmwe marori rĩu we ndagĩtarĩ Mercy on Anijuge, it's a good idea. And when Mom told me about it, I really got excited. That is why I actually came, and it is historical to these kinds of conflicts between you and Mom on expenditures. But somehow, by God's grace, the glue that sticks us together, they manage to hold the bond. And I'm sure they will stamp our efforts shall keep the fabric of this home intact. Very good. Let's watch your medio. Well, you never wa masi. Well, abotige. Nia kwa. Nendera wire ngari no yakwa. Ino yambire kugia na mũrimũ kĩa kĩhonia kidogo. Nĩ mwende koretwo ina mwĩrĩ mwega. Ndio. Nendera wire ngari yo nendera kĩirwo quotation. Indo ciauma factory rĩ. Nĩtũkũmĩrurumũkia na 400,000. Na ndĩrengua ndĩ woikere ndĩ mwĩra ngari ĩyo niĩ nduĩkaga ndereba nyue nĩ mũikara kũrĩa gwĩthitarehe. Koguo niĩ 400,000 nĩndĩreciria menyũru. Tũrurumũkie ngari ĩrĩkũ? Ino negũthiĩ thĩka na ngari ĩno ti iria cia rĩu nĩ ngari nyũmũ na ngĩrurumũkio na maumana rĩ nĩ gũtũtungata nginya rĩrĩa ngathiĩ kũmũhandĩra mĩanga. Ages when people start becoming premonitive. Niĩ gũkinya hau waberu rĩu hau nĩwe kũnyitĩrĩra hau hange tondũ mũndũ ndakĩenjaga igoti. Any other suggestions? Ndagĩtarĩ Mercy arauga I think we could start a family business tondũ nĩ nyonete ũhoro wĩgiĩ animal feeds na nĩ wĩra ũtekũmũnogia particularly Mom ndũkũmũnogia tondũ mũrĩitagĩrwo feeds andũ nao makagĩra. I think that would be a noble idea. Na manjie kwendia nginya hay. Kĩarorire
Ndũngĩetha kamũcogi gatarĩ gakũrũ mũno rĩ. Mũrori no mũrori. Ngĩetha kamũcogi gatarĩ gakũrũ mũno rĩ. Niĩ no ndĩrutĩre hakwa ndĩkamanĩnjage. Gacokagie mbia mũciĩ ũrĩkũ? Ũyũ. Na ũkũrĩa korwo nĩ kũrĩ wĩra. Eri tondũ rwagera kwanja gagĩkua ruti ya kuma harĩa Kimbo gũthiĩ Ndaraca rĩ. Ruti ĩyo ĩ mbia mũno. Na andũ nĩmakuaga mĩrigo hau nĩwona. Rĩu niĩ kĩendia kĩu mũthenya korwo rĩrĩ mũno arateita rĩ akiri. So there's that person in the family with very low esteem. Ndĩramenya mũtiĩyũkia idea yakwa no reke anjarie mũtikauge ndĩrekire atĩa. Ndiaugire. Mũcogi mwega na niĩ no ndĩmuonere wa mau. Matano. Tũgakĩra nginya rĩrĩ. Ũcio nĩ anina mbia. Cia marũa ma bara kũu niĩ nĩngabanga ũhoro ũrĩkũ. Ũhoro ũcio. Nyamũ ĩnjeke bara ĩthũkũmĩre. Omeno ayo niĩ na ngwĩciria idea ya Masai. It's a formidable idea. Tondũ tũngĩthita harĩa ũguo bwana Ngoigo rĩ nĩakombithĩtie tũtuka twega mũno. Na no mũtindage hau no karendio na gweterera kĩ? Na customer. Na customer. Kũragĩtuĩka nyina wa Masai. Pesa icio Brenda niĩ gĩcunjĩ kĩambe gĩthiĩ kanitha. Nĩmwaigua nyũkũ. He mũbĩa wahanyirwo nĩ Ngai. Mũhanywo nũ? Etinie. That must no. Tutie kwagio maũndũ mau ma tithing and what have you. Maũndũ mau gwĩciria is religious. Hapana. Tukihanywo nĩ Ngai twari nau. Nĩ abarega cia gĩcunjĩ. Icoke icingi. O toguo maciauga Masi nĩ mũthomu nĩ mwana wonete maũndũ maingĩ. Mũrarora ithomo. Mũrarora ithomo. Mũthenya thondeka ngari yaku tiga kũria andũ aya mauco. Thondeka ngari mzai. Kona ithomo irarorwo. Wĩtũrĩre mzai. Waje ona matikũrehagĩra mbia niĩ no niĩ ngũbangaga. Marehagĩra mathi. Mũkĩrori nĩ aihũria. Ngamaendia mũkauga atĩ ũyũ nĩ mũthomu. Ithuĩ tũthomaga ngathĩti. Tũthomagĩrwo nĩ Gatonye kwanja. Nyina wa Masai arasupportia idea ya mwarĩ. Nĩwaigua othe nĩmahũra idea yake ya kũriũkia kĩ? 4-4. Tiga rĩu ũyũ ũngĩ wagarũrũkĩra igũrũ. Era kwa mũcogi auga rĩu riũkia ngari mzai. Ndũkerwo ndũ. Mbia nĩ ciaku na nĩwe wahanyirwo. Wĩtũrĩre. Nĩ ndwanyirwo wĩ oike. Ngari ĩyo ithe ndĩakũhuhĩrĩirie haha ũguo gũtũ wĩ colo. Ona nĩ mona ngari. Rĩu mũkĩamba ngari ĩingĩre bara. Na ũrũragie na ũke ngwĩkĩrĩre bara rira. Si ũyũ ũthire. Ate mama nĩ mũvindia ma andũ. Tondũ mũrĩ andũ a ithomo. Ĩna 19.